Mothi ni muthenya wa gatano ni muthenya wa mbere wa mweri wa Novemba. Maya ni maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 na gatheti ndĩna igĩrĩ rũcinĩ rũrũ, na maũndũ marĩa me gatheti-inĩ nĩ ũhoro ũmwe tu. Maũndũ marĩa magĩtanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, igoti nĩ rĩeheretie mũkana ũrĩa ũrarĩ ũrĩa ũragirĩtie Abraham Kithure Kindiki akorwo akĩhĩtithio ta deputy president mwerũ wa bũrũri wa Kenya. Mũkana ũcio thutha wa kweherio nĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na meharĩrĩria ma atĩ Kindiki nĩ gũgĩkorwo akĩhĩtithio ta deputy president mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Nĩ igongona rĩgũgĩkorwo rĩgĩkĩka kwambĩrĩria mathaa ma thaa inya. Oho nĩ gũkiuga atĩ kanyitĩra ka deputy president wa gatene Rigathĩ wa Gachagua nĩ karahoririo nduma-inĩ anatigwo ũguo atarĩ na handũ ha kwĩgwatĩrĩra. No athire magoti-inĩ kũgeria gwĩteithũra nĩgetha eherio kĩana gĩkĩ gĩgatuĩka nĩ ahagũrĩtwo. Koguo maũndũ maya nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatheti ya The Standard, what awaits Kindiki, maũndũ marĩa me mbere ya Kithure Kindiki agĩũka gũtuĩka deputy president mwerũ. Gatheti ya Daily Nation ĩkamũhũra mbica nene ĩgekĩra second in command, ũyũ arathiĩ gũtuĩka deputy president wa gatatũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndiraria ũhoro wa anyinyia mũtongoria tondũ nĩ makoretwo marĩ aingĩ, no deputy president wa mbere yarĩ William Ruto, wa kerĩ ni Gachagua, na rĩu gũgĩtuĩka deputy president wa gatatũ wa mbere metagwo vice president. Koguo maya nĩmo maũndũ marĩa maragĩtarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũna no nyambĩrĩ. Koguo maũndũ maya nĩ marĩa wathoma gatheti ĩmwe maũndũ mothe magakorwo nĩ maringaine. Katũgerie gũtarĩria ndeto toro iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Rĩu Kithure Kindiki arorete kũiyũkia gĩtĩ kĩa deputy president mĩaka ĩrĩ kuma akĩhĩtia gĩkĩ nĩ gĩtĩ arĩ akorwo akĩnengerwo mbere ya ithurano, no hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũgĩthongomana. Rĩu nĩ ihinda maũndũ make megũgĩkorwo magĩkinyanĩra. Igoti inene nĩ rĩeheretie kana nĩ rĩeheririe mũthenya wa ira mũkana ũrĩa ũrarĩ ho wa kũgiria Kindiki akorwo akĩnyuithio muma wa wabici, na nĩ kuga maũndũ mothe rĩu nĩ megũgĩkinyanĩra. Kithure Kindiki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩnyua muma gũtuĩka deputy president mwerũ wa bũrũri wa Kenya. Kindiki aroka gũtuĩka deputy president wa gatatũ Kenya, no ningĩ tũgĩtara kuma hĩndĩ ya wĩyathi mũnyinyi wa mũtongoria hĩndĩ ĩyo metagwo vice president nĩ tuge nĩ wa 13. Rĩu nĩ kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ nja, kĩmũrĩ gĩake nĩ kĩrahoririo nduma-inĩ na kĩrahoririo nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti thutha wa kweheria mũkana ũcio, nĩguo Kindiki kũragĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. Kindiki ararĩ minister wa interior, na rĩu president agacoka akamũra Musalia Mudavadi ta minister mũnyitĩrĩri thĩinĩ wa ministry ya interior, na wĩra wake wa mbere arĩ thĩinĩ wa ministry ĩno. Musalia Mudavadi arekire wĩ wa mbere nĩ gũtangatha, aratangathire aroiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thigũkũ, na nĩ thigũkũ ya mũingĩ nĩgetha Kithure athiĩ wabici ya hinya ya deputy president nĩwe namba 2 bũrũri-inĩ, kana no gũgĩkorwo arĩ namba 2 bũrũri-inĩ. No gatheti ĩno roiga o nĩ arĩ wabici nene rĩmwe arĩa makoragwo thĩinĩ wa wabici ĩno nĩ andũ mekoraga matarĩ na uge tondũ marutaga wĩra kũringana na wendi wa ũrĩa wĩ igũrũ wao, no ũrĩa ũkoragwo wĩ igũrũ wao nĩwe president wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ mandĩkĩtwo maratathi-inĩ maũndũ maya no macoke gũtuĩka nĩ megũthiũrwo tondũ Gachagua nĩ acoka gũteng'erithio na arutwo na ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Ona nĩ kũroneka kũruta gavana karĩ kaũndũ kena hinya gũkĩra kũruta deputy president rĩu, tondũ magavana manarutwo na ũgacoka ũkona nĩ mathiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra. Ta kũrĩa mwena wa Meru gavana nĩ ahagũrirwo no akoretwo na kanya ga gũthiĩ na mbere na gũtungata, no Gachagua ambĩrĩrio ihenya ciumia gĩũka gũthira cigana ũna. Rĩu maũndũ make mothe magacoka gũtuĩka nĩ mathongomanĩte. Gatheti ĩno roiga Kindiki haha no agĩikara gĩtĩ kĩa deputy president, na Kindiki no ahote gũikara hihi atarĩ na mathĩna marĩa marakorete Gachagua, tondũ kana hihi marĩa makorete president William Ruto hĩndĩ ĩrĩa deputy president na marĩa maragĩkorete Gachagua. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP gatheti ĩno roiga kĩendagwo mũndũ ũtarĩ wa kũũria ciũria, mũndũ wa gwĩtĩkia tu, mũndũ ũkũhorera tu akirĩtio hau rungu rwa mũnene wake. Na gatheti ĩno roiga Kithure Kindiki nĩ mũndũ ũhana ũguo, ti mũndũ wa thigithigi, ti mũndũ wa kũũria ciũria, nĩ mũndũ wa kuga yes. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehe Gachagua thĩna. Gachagua nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamaga hihi na agakĩũria ciũria, nĩkĩo maũndũ maracokire kũmũritũhĩra. Kindiki akoretwo loyalist, nĩ andũ arĩa mehokete na magetĩkia president William Ruto, na gatheti ĩno roiga akoretwo loyalist wa president William Ruto makĩria ma mĩaka 10. Ririkana nĩwe warĩ wakiri wa president William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ igoti-inĩ rĩa ICC kũrĩa matwarĩtwo mena Uhuru Kenyatta. O erĩ Kithure Kindiki na William Ruto nĩ macokire gũthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2013. Hĩndĩ ĩyo William Ruto nĩ acokire gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president, nake Kindiki agĩthiĩ gũtuĩka senator
wa Tharaka Nithi County thutha-inĩ Kindiki nĩ acokire gũtuĩka majority leader thĩinĩ wa Senate no na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga President Uhuru Kenyatta nĩ moimano na William Ruto, Kindiki nĩ acokire gũcagũra agĩthiĩ mwena wa William Ruto na akĩhutatĩra Uhuru Kenyatta mbere ya ithurano. Kindiki nĩ agũthĩtwo nĩ itua rĩa gĩtĩ kĩa running mate kũnengerwo Gachagua tondũ nĩ gĩtĩ gĩatuĩkĩte atĩ no aneo ona gũtuĩka MPs arĩa aingĩ nĩwe mathurĩte. William Ruto nĩ acokire kuga egũthiĩ gĩthurano Gachagua arĩ mũnyinyi wake na mathũgũta Kindiki nĩ oigĩte atĩ nĩ amba kweherera na nĩ atiga maũndũ ma gĩsiasa no ngathĩti na gatũtarĩria ona ndaikarire nja mũno tondũ nĩ acokire siasa-inĩ eta chief agent wa President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. William Ruto ahotana nĩrĩo Kindiki acokire kwamũrwo agĩtuo minister wa interior kũrĩa ahota gũtungata mĩaka ĩrĩ kĩmũrutio hĩndĩ ĩrĩa aratigĩte no hĩndĩ ĩrĩa president abunjĩte ndudu yake ya minister. Ona president arĩkia kũbunja ndudu yake ya minister agĩũka kwamũra na rĩngĩ nĩ acoketie Kindiki doketi-inĩ ĩno yake ya ministry ya interior. Nĩ gũkoretwo na kĩringithanio kana nĩ gwakoretwo na kĩringithanio gĩa Kindiki na ũrĩa warĩ ho mbere yake Fred Matiang'i na nĩ ũndũ wa Kindiki gũkorwo aragia kahora na kamũgambo gake nĩ gaceketi kamũgambo gake gũthogota mũgambo wa Matiang'i. Andũ aingĩ nĩ moigaga aheo wĩra atangĩhota gũkorwo akĩruta wĩra wa mbere na mũritũ ũrĩa Kindiki arutaga erĩ kũrĩa kwa interior warĩ wĩra wa kũng'ethanĩra na mĩkorarũ ĩrĩa yakoretwo ĩkĩagagia kana ona ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia bũrũri rũgongo rwa bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Rift Valley. No tuge ũndũ ũmwe ũhete Kindiki iroro rĩtarĩ rĩega nĩ ũhoro wa kũhehenja andũ na mũno mumo wa Gen Z hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra thirikari no gwatuĩkaga atĩ borithi nĩ mahũrithĩrĩte hinya mũkĩrũku na hinya ũtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro arĩa rĩu me thirikari-inĩ mokagĩrĩra maũndũ marĩa macokaga gũtuĩka atĩ nĩ ngarama ya mũtũrĩre na maũndũ mangĩ marĩa monekaga nĩ magũkĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano. Kindiki nĩ gũtuĩkaga nĩ acokire kwĩra borithi mahũthĩre hinya ũtagĩrĩire no kĩũndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ kĩroro kĩrĩa gĩtagĩrĩire na kĩũru mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa maronekanire hĩndĩ ĩno kũrarĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Borithi ngathĩti ĩno roiga nĩ moragire mĩrongo ya ciana itarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ciana ici cia Gen Z nyingĩ gũtirĩ kĩndũ ciakuĩte makua cuba ya maĩ na magacoka gũkua bendera na kũratuĩka andũ arĩa maregete kũiyũkia Kindiki nĩ maroiga matingĩmũiyũkia nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kũragithio gwa ciana ciao. Ciana ici itarĩ na kĩndũ ciarĩ na bendera na ciarĩ na mĩcuba ya maĩ nĩ ciacokire kũhũrĩrĩrio marithathi na nyingĩ igĩcoka kũragwo nĩ borithi. Na ngathĩti ĩno roiga ona ciana ici cia Gen Z ta 60 iria ciatuĩkire gũtuĩka nĩ cioragwo iria ciahũrirwo marithathi nĩ borithi ona cioragĩtwo. President William Ruto mena Kithure Kindiki nĩ macokire kwĩyumĩria gũtetera mũtugo ũyũ wa borithi na makiuga atĩ mũbango wa Gen Z warĩ ũgarũri wa gĩthirikari. Gũtirĩ ũira wanonanio haha nĩgetha thirikari yonanie atĩ nĩ kũgarũra yagarũragwo. Thirikari ndĩratemania ũira ya kuonania kĩrĩa kĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mwambũrũko wa Gen Z rĩarĩ igarĩa rĩa ũgarũri wa gĩthirikari. No arĩa makĩrĩ ho na arĩa magĩkorĩ wathani-inĩ nĩ moigaga atĩ nĩ thirikari yagarũragwo na makonania gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũraga ciana cia Gen Z iria ciacokire gũtuĩka nĩ cioragwo. No thĩna rĩu nĩ atĩ waganu na ũnyamũ wa borithi ona no ũrathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtarĩ na mĩrũrũngano ona ũmũthĩ. Andũ no maranyitwo mĩgwate nĩ borithi arĩa mena ngari. Aya nĩ borithi marathiĩ na ngari itarĩ na namba na arĩa marathiĩ na mĩcinga mehumbĩkanĩtie maitho. Andũ aingĩ kũratuĩka arĩa maranyitana mĩgwate nĩ andũ marekorwo mehumbĩkanĩtie ũthiũ nĩgetha matikamenyeke na arĩa manyitwo mĩgwate nĩ maroiga ũrĩa maratwarwo cikaro-inĩ hithe kũrĩa maracoka gũtũngio mĩnyamaro na magacoka gũtũngio ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Amwe nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana na arĩa angĩ manyitwo mĩgwate mĩĩrĩ yao ĩracoka kũrogotwo. Nĩ gũkoretwo na maũndũ ma kũrogota mĩĩrĩ mĩtitũ-inĩ, mĩĩrĩ karogotwo barabara-inĩ, karogotwo kware-inĩ na mĩĩrĩ ĩngĩ ĩgagĩkorwo ĩrĩ mocarĩ kũrĩa moragwo andũ maratwarwo. No na waganu ũyũ ũgĩthiaga na mbere thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria ĩkoiga aca gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere. Andũ matiranyitwo mĩgwate, andũ matiroragwo. Rĩu ngathĩti ĩno rĩga tũcokete thikũ iria ciarĩ ho cia nduma nene hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitagwo mĩgwate magathiĩ kũhithwo angĩ makanyamario na angĩ ona magacoka kũragwo. Oro rĩu nĩ tũrarĩ na kĩmako kĩa mĩĩrĩ ya airĩtu ĩrĩa ĩronekanĩte ĩtetwo kĩara Kwale gũkũ Nairobi na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wakĩrĩirwo gũtirĩ kwamenyeka arĩa makorirwo kĩara-inĩ matetwo nĩa na ũrĩa wacoka gũtuĩka atĩ nĩ anyitwo atĩ nĩ mũragani wa mũito. Twacokire kwĩrwo atĩ nĩ ũra borithi na ũhoro ũcio kĩhana wakĩrĩrwo. Oho kwĩna riboti cia atĩ mĩeri-inĩ ĩrĩ atumia 97 nĩo moragĩtwo. Ĩno nĩ riboti yarutĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi na no tuge kana kũringana na ngathĩti ĩno nĩyo rĩgaciria nene Kithure Kindiki aratiga thĩinĩ wa ministry ya interior. Arĩa maraga kũmũiyũkia biũ maroiga matingĩiyũkia mũndũ
urarugamirire maundu ma unyamu maundu ma kunyitwo migwate maundu ma kuragwo na muno matigiyukia mundu uria warugamirire maundu ma mumo wa jenzi gutuika ni mekuhenjwo na kuragwo ngatheti ino rega ino ni riga cietari njega na Kithure Kindiki ni ekwendwo agike wegega hindi ino arathie wabici-ini ya deputy president tugicoka igoti-ini ngatheti ino niroiga ati ihitia inini muno nirio riraharaganirie matanya ma deputy president wa tene Rigathi Gachagua maya matanya mari ma kurugamia igoti nene nigetha ritigathie na mbere na kuheana itua riario riria riraheanitwo muthenya wa ira Gachagua ni arahanyukite igoti-ini ria appeal kuria athiite muthenya wa Jumamothi kiumia githiru cira-ini wake ni oigite ati ni arathitanga attorney general wa bũrũri wa Kenya akiuga ni arathitanga bunge nene na agathitanga bunge ya senate no oigite ni arathitanga president William Ruto na Kithure Kindiki thutha-ini jaji ya igoti riri inene jaji aria atatu ni macokire kuongerera kamiti ya IEBC na makiongerera kiama kia UDA thiini wa cira makirwo ni respondents makirwo ni mekuongererwo kana ni mekuhithanio thiini wa cira uyu wakiri ya Gachagua ni mahotire kunengera aria mari a mbere ni macokire kumanengera maratathi ma thitango ugithitango no mwaka wambe ukinengerwo maratathi ma thitango koguo aria mari cira-ini uyu mbere ni manengerwo maratathi ma thitango no ni kunatuika ati wakiri ya Gachagua ni maremirwo kuneana maratathi macio kuria bunge makegeria kuneana maratathi maya kuria gwa kamiti ya IEBC gukirema na no kwaremire uria maratathi mekunenwo kiama-ini kia UDA tondu honge icio ciothe ndagweta kuratuika ni ciaregaga kuneo maratathi maya ma thitango koguo ni guthararia ciathararitie matanya mothe ma Gachagua ma kumanengera maratathi ma thitango hau niho cira uyu kuratuika urahogokeire tondu wakiri ya bunge na kiama kia UDA ni marugamire igoti-ini makiuga matinetwo maratathi ma thitango wakiri wa kiama kia UDA etagwo Kamotho arugamire akiuga ndanetwo maratathi ma thitango akiuga kiama kia UDA ni kiama gia bata maundu-ini maya ma thitango ici ciothe tondu ni makithitangitwo kana ni mari cira-ini na matinetwo thitango nake wakiri wa IEBC ona akiarugama noguo acokire kuga ngatheti ino rega haha niho jaji igoti ria appeal macokire kuga matingithie na mbere na cira aria mathitangitwo matanengeretwo maratathi ma thitango ririkana Gachagua endaga igoti nene rigirio gukorwo rigitua itua riegie mukana wa Kithure Kindiki gukorwo ni ekwihitithio niguo mukana ucio uthie na mbere gukorwo ho korwo mukana uyu ni urathire na mbere gukorwo ho ni kuga Kithure Kindiki ndangiranyuithio muma muthenya wa umuthi no igoti ria appeal riaga guthie na mbere na cira ucio tondu aya mathitangitwo matianetwo maratathi maya ma thitango ni kuga igoti nene ni rirakorirwo ni rirathi na mbere na cira wario na gutua cira kana gutua itua riario riraetirwo muthenya wa ira neryo igoti nene ni riracokire kuheria mukana uyu wa Kithure Kindiki kwihitithio na hau niho maundu mothe ma Gachagua maracokire gutuika ni mathongoma na Kithure Kindiki arakihitithio muthenya wa umuthi tukiri o hau ngatheti ino rega Kindiki arehitithio muthenya wa umuthi ikirugama thaa 4 nyumba-ini ya micemanio ya KICC no kwihitithio ngatheti ino rega ni wira uria muhuthu wira uria muritu ni uria ukwambiriria thutha wa kwihitithio Kindiki arathie gutuika muteti uria wina giti kinene muno gicigo-ini kia Mount Kenya ino ni Mount Kenya iria yonanitwo biu na president William Ruto Mount Kenya ina mathuguta materiga kuonekana uthuthuria ni wonanitie ati andu a gicigo kia Mount Kenya makinyete hindi haria makinyete hindi iria twari thirikari-ini ya Daniel Arap Moi ataramu maroiga ati mathuguta maria me gicigo-ini kia Mount Kenya makinyete haria mari hindi iria kwari na wathani wa Daniel Arap Moi koguo Kindiki ena wira muritu tondu Kindiki arendwo acokaniriria andu a gicigo kia Mount Kenya amacokie kuri president William Ruto na ngatheti ino raiga uyu ni wira ugukorwo wi muritu muno Kindiki ngatheti ino raiga araigira wabici-ini hindi iria andu makinyetwo mamero ni thirikari ya president William Ruto na andu ni makoretwo mahana kamatete mwihoko ni undu wa ciraniro nyingi iria merirwo mbere ya githurano no riu macotheriria makona ici ni ta ciari ciraniro cia maheni kuratuika he maundu mangi makoretwo magithie na mbere maria matarakenia andu ta maundu ma ungumania munene thiini wa thirikari maya ni maundu andu makoretwo makiorota na andu ningi no makoretwo makirara ko ni maundu marathie na mbere kuonekana ni maundu ma andu kuragwo na andu kunyitwo migwate ha Kindiki ni agwikorwo na nditi nene muno tondu uhoro wa andu kunyitwo migwate na andu gukorwo ni maroragwo murigo uyu wothe nduri ciande-ini cia mundu ungi uyu ni murigo wi ciande-ini ciake kuona niwe urakiri thiini wa ministry ya interior ino niyo ministry yarikia kuma koguo andu ni mariugaga ona hindi andu makoretwo makinyitwo migwate kana maranyitwo migwate na andu gukorwo makigerwo ni borithi we ni urari minister giki ni kiundu gigicoka kuhana tari murigo munene ciande-ini ciake no gutari uguo Dan Maazo araiga ati kwihitithio gwa Kindiki ni undu naguo gicoka gukanjwo ni igoti thutha-ini kungioneka ati kamiti ya IEBC ndiakuruhanirio to uria kwagirire giki ni kiundu gigikorwo ki igoti-ini nigetha igoti ricoke ritaririe kana kamiti ya IEBC ni ari na itemi maundu-ini megie gutherio gwa Kindiki nigetha acoke gutuika ati ni deputy president mweru wa bũrũri wa Kenya Maazo ni araiga ati jaji a igoti inene ona makiruta itua riao muthenya wa ira nikio matanenda guthie ndeto-ini ino muno tondu ni maramenya ndeto ino no iricoka guria magoti-ini mutana
mũtaramu wa gĩciaca na kwĩtagwo Herman Manyora aroiga atĩ Kindiki ndangĩhota kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya na akoiga Kindiki we abatie o gũikara harĩa thirikari-inĩ arĩa cebecebe cia thirikari no maũndũ ma kũnyitithania andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na mũno gũcokia andũ kũrĩ President William Ruto. Manyora aroiga ũcio nĩ ũndũ near to impossible kana nĩ ũndũ tangĩkĩka. Manyora nĩ aroiga atĩ marakara ma kĩrĩma matingĩhoreka thaa ici ũguo tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ moĩ wega atĩ Gachagua nĩ atanaingatwo na kĩhoto. Andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya metĩkĩtie Gachagua no gũtindĩkwo aratindĩkĩrwo gũtarĩ kĩhoto na nĩkĩo andũ aingĩ mena marakara. Manyora nĩ aroiga atĩ siasa nĩ manĩgĩcenjagia koguo maũndũ no magĩcenjie no akoiga President William Ruto arabatara kĩama gĩtarĩ kĩonekana angĩkorwo nĩ akona kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩngĩ. Oscar Sudi nake nĩ aroiga atĩ ti kĩrĩma kĩrahutirio, aroiga nĩ mũndũ ũmwe mũkabira ũrerirwo oimenja na inuke na agacoka akoiga Kenya ti bũrũri wa kabira ĩmwe nĩ bũrũri wa kabira ingĩ koguo mũndũ ũratindĩka maũndũ ma kabira ĩmwe no nginya atindĩkwo aroretio na nja na akoiga atĩ kĩrĩma gĩcawa atĩ kĩrĩ o mwena wa President William Ruto na akoiga President William Ruto hihi korwo ithurano no ciĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ no ngĩheo kura iria nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kimani Wangũnjiri nake nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũndũ tũtanona na gũtirĩ ũndũ andũ a Mount Kenya mataramenya. Andũ a Mount Kenya nĩ monete na makamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no akoiga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya megũkĩrora ũguo na nĩ gweterera metereire maũndũ makinyanĩre nĩ magacoka kuonania mathũgũta mao tũgĩkinya mwaka wa 2027. Gĩtonga Mũkunji nake nĩ MP wa Manyata akoiga atĩ President William Ruto ndaregetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akoiga atĩ President William Ruto nĩ endetwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kura iria nyingĩ igakorwo irio ciake na atĩ maũndũ ma Gachagua nĩ megũkorwo mena mwararako na mwambũrũko kahinda-inĩ gaka. No aroiga maũndũ ma Gachagua nĩ megũcoka mahane kamariganĩra na maũndũ maya mangĩgacoka gũtuĩka nĩ mariganĩra andũ no magacoka kũrĩ President William Ruto. Nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ tũgĩtigana na maũndũ ma magoti na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ya kwĩtithia Kithure Kindiki mũthenya wa ũmũthĩ. IMF nĩ hete bũrũri wa Kenya ngombo njerũ. Ĩno nĩ ngombo ya ciringi birioni 78 nĩ ũkũrikana nĩ tweragwo atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgakomba no rĩngĩ nĩ macokete kuoya ngombo kũrĩa kwa IMF na magacoka kũheo ngombo ĩno ya ciringi birioni 78 no na tũkĩheagwo ngombo. IMF nĩ ĩracokire kũruta mũkana ĩkoiga Kenya nĩ ĩkũgerera mathĩna maritũ mũno ma kĩuchumi. Thirikari ngathĩti ĩno rĩga nĩ ĩrabataraga mbeca ici nĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Economy ya bũrũri wa Kenya nĩ thinĩkanu, maũndũ matikoretwo me mega, nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ ũkunderu wa economy, nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ wagi wa mbeca. Koguo thirikari nĩ ũndũ wa mĩbango na mabataro mayo nĩ ĩrabataraga ngombo ĩno. IMF ĩgakĩheana ngombo ĩno ĩrĩa ĩgũka kũnyitĩrĩra maũndũ megiĩ budget na maũndũ marĩa mangĩ marabatara mbeca. No IMF ĩkoiga ti kwega na rwĩkĩra thirikari ĩrogote magoti ũrĩa tarĩ yarogota na haha nĩho ũhoro gwĩkorwo ritũhĩire nĩ tondũ magoti kwĩrwo atĩ nĩ mekũrogotwo na marogotwo na njĩra ya kwaga kũhũthĩrĩria nĩ kuga nĩ mũrigo makĩria kũrĩ ciande-inĩ cia Mũkenya ũrĩa ũkoretwo agĩkaya. Maũndũ maya ma magoti nĩ maũndũ makoretwo makĩraraka mũingĩ, andũ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga maũndũ nĩ maritũhire mũno no IMF ĩrera thirikari mũthiĩ na mbere na kũrogota magoti na marogote gũtarĩ na itherũ. Ona thirikari ĩkĩheo ngombo kũratuĩka ĩraheirwo ngombo ĩno na condition hena mũkana atĩ no nginya maũndũ megiĩ ũrogoti wa magoti makorwo makĩongerereka. Na ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu mbica ya Kenya maitho-inĩ ma thĩ nĩ thũkĩtio biũ nĩ ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ angĩ manyitwo mĩgwate gũcoka kũragwo. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩirie kĩrũgamo bũrũri wa Kenya kĩrũgamo maitho-inĩ ma kĩmabũrũri na rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte nginyagia bũrũri wa Kenya worotwo nĩ mabũrũri marĩa mamwe me bata mũno thĩinĩ wa thĩ ta mabũrũri ma ngwatanĩro ya EU na mabũrũri maya ma EU makoiga mena kĩmako nĩ ũrĩa maũndũ ma ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate, maũndũ ma andũ kĩng'eo. Mabũrũri maya maroiga kana mabũrũri mabũrũri maya maroiga maya nĩ maũndũ ma kũmakania. Mũthenya wa ira mabũrũri ya mabũrũri kenda nĩ maroigĩte mena kĩhena mena kĩmako nĩ ũndũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ angĩ gũcoka kũng'eo. Arĩa mararutĩte ndũmĩrĩri ĩno nĩ bũrũri wa bũrũri wa Finland, Denmark, Germany, Ireland, bũrũri wa Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland o ũndũ ũmwe na Ngeretha. Nĩ ũkũririkana mabũrũri maya nĩ makoretwo makĩorota maũndũ mamwe, mabũrũri kuma tene morota maũndũ marĩa marathiĩ wega. Rita rĩrĩ maroiga nĩ maramakio nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na andũ kũragwo. Na mabũrũri nĩo mararirikania bũrũri wa Kenya na makoiga gatiba ĩrũmĩrĩrwo na andũ matige kũnyamario nĩ ũndũ wa kuorota mahĩtia ma gĩthirikari. Mabũrũri aya marĩtie o mũthenya ũmwe kuga Meg Whitman nĩ bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nake nĩ aroigĩte kĩũndũ ta gĩkĩ akoiga na kĩmako nĩ kũigua ũrĩa thimũ irahũthĩrwo gũthigana andũ na thimũ ciahũthĩrwo gũthigana andũ na gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ. Thimũ nocio iracoka gũtuĩka nĩ irahũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ maraguthũkĩrwo na makagĩrwo o kũrĩa marĩ nĩ honge cia borithi. No na maya magĩthiaga na mbere
na makiaragio ni mabaroti. President William Ruto no anathi na mbere na gukinyereria akoiga gutiri uhoro wa unyitani wa migwati urathie na mbere na president ona he hindu igite ati family ingikorwo hena mwana kana mundu wagite ati yuge tondu we ndoi no hindi ria family cia andu ta 60 ciageretie guthie gutwara maritwa na mateta wa wabici-ini ya president gatheti ino rega kuri andu mathiite gutwara maritwa ma andu aria makoretwo makigerwo ni borithi president igite ndoi koguo andu aya mathia kumumenyithia andu ao ni makoretwo mena minyamariko teno andu aya handu ha gwitikirio mathii wabici ya president makorire borithi aria mamacemete na makamohia barabara-ini ya Harambee Avenue koguo kiundu giki giothe andu meragwo kai munjire maundu maria marathii na mbere kiundu kiu gitiakinyanirire gukoneka no kiundu kiaragio ro uguo ni undu wa mbica cia TV Martha Karua kiumia giki ni aroigite thirikari ati ni iranyita mundu wothe uria utaraina rwimbo rwayo na koiga andu amwe manyitwo migwate matironekana ringi na andu amwe ona maracoka gukorwo moragitwo giki ariga kwina gikundi githondeketwo kia kuruta waganu toyo giki ni kiundu kirathukiria bururi wa Kenya kirugamo na gigacambicura mbica ya bururi maitho-ini ma kiva bururi mabarothi makorwo ta ndeto ino na makoiga ni ndeto ya thoni gatheti ya Daily Nation maundu no maya Abraham Kithure Kindiki professor wa watho wa miaka 52 arorete gutuika deputy president wa gatatu wa bururi wa Kenya. Kindiki aciarirwo Julai 16 mwaka wa 1972 aciarirwo kundu gwetagwo Irunduni Village kure mwena wa Tharaka Nithi agithie Irunduni Primary School thutha agithie Moi University gwika degree yake ya mbere ya watho masters yake ya watho ekire University of Pretoria kure South Africa na guku no kwacokire gwikira degree yake ya PhD ni akoretwe murutani wa watho thiini wa Moi University anakorwo ri murutani wa watho thiini wa University of Nairobi anakorwo agithie rimwe na rimwe guthomithania watho university cia kweka gitiota kure Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary na ni acabithitie mabuku ta 30 na gatheti ĩno koiga nĩ wakiri ũkĩũĩkaine na nĩ wakiri wĩ gatũ nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa na macira kuri igoti riria kimabũrũri igoti-inĩ ya ICC no na kuri uguo wakiri Gachagua ni maroiga ati ni meguthie na mbere na macira igoti-inĩ makoiga ati Gachagua ndarutĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo no meguthie na mbere na kũhũranĩra kĩhoto gĩake magoti-inĩ na Gachagua haha mũno kũratuĩka ndarahũranĩra gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president Gachagua nĩoe gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩthiĩte koguo ndarathi magoti-inĩ nĩgetha acokio gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president mũno Gachagua arahũranĩra ũrĩa angĩehererio rũri rũrũ ekĩrĩtwo kana kĩrema gĩkĩ ekĩrĩtwo thithi gĩa kũhagũrwo tondũ ririkana ena kĩrema gĩkĩ thithi ati ni ahagurirwo ni kuga ni athira uguo Gachagua ni atanyitwo guthie na mbere magoti-inĩ ni akuhurana nginya hihi akinye igoti-inĩ ria Supreme nigetha athie na mbere na kugeria gwĩteithũra angĩkorwo ena rũriro rwa kuhagũrwo ririkana ndangĩrũgama gĩtĩ oro na kĩrĩkũ koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma Gachagua athie na mbere na magoti-inĩ nigetha eheririo rũriro rwa kuhagũrwo no gatheti ĩno rega hena igũtha rĩngĩ haha harĩ Gachagua ndangĩheo gratuity ndangĩheo mbeca cia retire cia gũkorwo arĩ deputy president nĩkĩ ndangĩheo mbeca ici tondũ na anatungata mĩaka ĩkĩrĩte ĩrĩ na nuthu mundu akinyanagira gutuika no aheo mbeca cia retire kana mbeca cia kiwabici atungatite miaka 2 na nuthu Gachagua ndanakinyia miaka 2 na nuthu uguo ni kuga mbeca cia deputy president iria mundu aheagwo tondu ni ari wabici-inĩ iyo cia retire mbeca icio ndari nacio ona nganikio arateng'eragio nigetha ndagakinyie miaka iyo ningi hena igutha ringi Gachagua ndari na pension ya obunge tondu ari MP wa tamu imwe tu pension eheagwo MPs aria matungatite kuma tamu igiri koguo Gachagua kuria mwana wa mathina atungatire tamu imwe ndari na pension ya gukora ri mubunge koguo Gachagua oimira oro uguo arugamite gutakarati uguo gatheti rega Gachagua ti hono wa gite kia DP uratuma thie magoti-inĩ hihi ne gwĩteithũra kĩana gĩkĩ kĩrĩtwo ngingo gĩtanagucĩrĩrio tondu kĩngĩgucĩrĩrio nĩ aitwo gĩa biũ koguo egũthie na mbere na gwĩteithũra macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ